Etagwa Sanki Junior Roberta wa mwana. Already araki. Gavana wetu waliona Ikulu. Yaideria Kabaire. Zaina wa Mugithi wa Friday Night Express da inya iri na dakika 13 jitagwa Joy wa Machere. Good evening, how are you doing? Dana besha gukunegerania Zaina wa paybill number ya 696932 account name wadikere twasharo besha wikira ni igana shirigi girigana le mwana 30 Zaina wa paybill number ya 696932 account name wadikere twasharo besha wikira ni igana anytime negune na besha isho. Good evening kama dhamaki sasa poa sana Mike yo ene haraihu nawe tuko mekatia zeni yakuhereria yato meigwa ne ate avai yakuhereria ne guhereria kweli eko kuhereria yeye ni meigirira hau ne kuhereria ka ne wotharia ne ni he tuweteria ugo othe tucoka tutigere tutigo kuigwa horo waku karibu sana Kamuthamax wewe Kamuthamax niki no na maka kwanyu your friend atagwatia kia Ngirethi yes nije to mo kia Ngirethi kana MC no yaku ni wewe iwe kana wega eno ni ndona tatu gucicejania utaria ringi yes niona jigwa wega kana ko karega kwaria ka mundu gaka thina wako hena thina niraga kina reke tuine shikisha hiyo kitu karibuni sana mtambo wa Shoro FM kama yoru tumwetelele muno. Alright, kama dhamaki aina ria wacha katambe sana. Hey, na tu Facebook live. Miwanjira juke nyone bisa na maro. Iyo mwana urona ongi nyamwijaga. Sezanie. Undore kulega yongino tamurudi. Uriaga madali nyama siarema. Soro adio na munda idorie kengutekerie weterero itware angari no lirikane wasitare na Mungu ndeganari hapo sana ikiagale pasta kama ungaleta Ujia ya imeo ego kahono kesa ai uratandi kwego mirai no kuinuka ni kuinuka kunekeri koni ya linge ona moka ni kuina mamu nyane asitale na Mungu ndejagali ona moka ni kuina mamu nyane mumu hata moru no manyoka ke usikirie tebu gutigirai no misere Mombasa ile danyo na gairi angaririkana ile nawa gidigiria gikina miti itwela itire ndi gusokera maise okera baba Chicks Justin akuona sana Facebook live beja kijana hodari Amerika Moshoki John Santos urivunanya ulirangu kilionu inawe kunyumite joya iya tura ranie ngugere oro utigano mundu galino aki wiro akiawathirage kanywa kayu apure kimera kimwe wambio tindikanera awanyenda ni ukangore kende tekerie
Mwanake wake idenge muna Facebook live. Rasta baby thank you sana leo Wanjiru nenda kuona muna lea Njeri. Mwana wage gogori. Kenya Juki omba Tairo thank you sana. Beja kijana hodari thank you sana mwana wa Facebook live. MC Chris wake Vishoi. Yunesi Maina. Mboni Kim. Naona bado mwanakona Anyonera mwiretu muthaka mweru muhoreri Yesu tari ndagana Ogetonga yakendaga Ndaigua niondo gikomba Nanewete gitambaya Anguo ya mandoandoa Na iratu ciama Mwiretu mwega muno na mumandu Muno na mwendia ageni Aetwarwo agathukio kiongo akona wega no athii Sherry Lee aria othe ungikorwo ri marakara reke marigire ugecirie wike uru Joy Soko mucie ugecirie wike uru Joy Soko mucie Mutigegweta ni woiru Joy Soko mucie wamenya kwanja umire ni ukuhonoka we waiguire ndaugira kwe kwanja ndiraigua gĩitĩrĩrio maguta niĩ no ngũingate noikorio ĩrĩ ndĩki mangĩuma hau hau no ngarĩ ndĩki nĩthiĩte ndicĩnji ciothe ngĩmũcaria na ndinamwona anjĩrĩria kwa mũgini ndakorwo ciono-inĩ wathiĩ athiĩ nginya nyama kĩma kũmũrora ngari-inĩ cia gwitũ nderwo hau ndakinyĩte maithori maitĩka mũirĩtu mwega mũno na mũmandu mũno na mwendia ageni etwarwo agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ aya othe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marigĩre ndũgecirie wĩke ũru Joy Soko mucie ndũgecirie wĩke ũru Joy Soko mucie na rĩngĩ ngwĩre ti ũtũrĩka Joy Soko mucie na rĩngĩ nĩ irio agire in fact nĩ magithĩi o hĩndĩ ĩno ndĩrarehe mũtu ngakora ndũrĩ kuo Joy kwa nyama ai coka mũciĩ maitia I love you katũĩ na ũngai nĩ kĩa ngirĩthi wĩtagwo kĩa ngirĩthi no nĩ kĩa Ngai baba nĩ Ngai ndĩna kĩya kĩngĩ mũrata ndũndũmĩrĩri cingĩnyeire amũrĩgire ndũngĩnyenda rĩngĩ ũikae Joy ngwĩkĩte atĩa ũrata wakwa nĩ wakĩndirika wendo nĩ wariganĩrwo nĩ niĩ wariganĩrwo nĩ wendo witũ ona mwenda cokia ngoro ndundu ũmũthĩ nĩ cia wendo niĩ mamũhutirie makaikaire tu gaka gakorwo getũ nĩ tũkuonagĩra mĩtambo-inĩ kaima Joy mamua arĩkanorete ta gĩthĩ no nginya ũtwĩre thiri Joy kaindehire ũngai gũkũ arabu ũtũhe thiri na Samido nyina mũrindirwo maguta-inĩ atĩ ndũ icio nĩ njino icio nĩ takĩũra kwanya nindo maguta-inĩ wenda kũrĩra we nawe mũthuri sorry atũtigithie we ikũnyitĩrie atĩ tũrindu maguta-inĩ ajema we wĩnarĩo ĩ ndaria ũhoro wa ikai niĩ na Samido nĩ twekire atwarumire irio we Joy kũrĩ ũkũhete ũhoro wakwa akorwo tiguo nĩ ndamenya amũkwĩrĩtwo ndĩna mũrata ũngĩ kwĩyonera nĩ kwega kũrĩ kwĩrwo nĩwanyendete na ngakwenda nĩwakinya ndũrĩkagia wega ũrata nĩ wa andũ erĩ ti watatũ ũrata ingĩ ndwagaga njũkĩrĩrio Ngai no ũregire gũcoka hau ona ngũkirĩte wĩigue wega Joy kamũthamaki aka nĩ gatige ndĩratigirwo bara ngĩinũka mũrĩ na ma feelings ta mũrĩ atige atĩrĩrĩ matamenyanĩta niĩ nginya nĩ mũratũma ndemwo nĩ wĩra ta inai ũrata wakwa koguo thikĩrĩria ndagũkurata na ngoro yothe I
love you, I love you, my dear. Why should you forget? Atenyo. Kamu ye doko. Oh yeah, I love you, my dear. Why should you? Why should you? Why should you forget me? No ke mwanda dia solo. Should you? Solo. Magidhogo. Unangomesa sauti guna. Katika hali ya mtetemo wa sauti. Kivumishi ngo. Mumesanitize kwanza. Inakanwa. Kai. Kuliko wetoro wako. Akora tiwa nenda menya. Angubele tonde na muratongi. Kwenera ne kwega kuri kwirwo. Ogo murata wakwandikiriria. Ndagotulete na ngoro yothe. I love you, my dear. Why should you forget me? Why should you? Tajira makwaja wazulete mungu si utari onaki. Sokyo hidi ya mwagi ya makorofia meru. Abini ora hidwa. Ani upandi gari. Amenye towe. We. Wasokire tuwi. Gerero ena diare mugunda. Ikarira muhama ikombi. Itarira mukwana banga na manga baraye mari ukianda. Itarira mukwana banga na manga baraye mari ukianda. Mwana wa Facebook live Sandia Mwirode, thank you sana. Sami Homusi nimekuona sana. Miriam Munyakero nedako na gashariani huku ni kubaya. Mwana wangu kuzimpole magoro kile. Mano James, thank you sana. Hii katambe sana. Shik just niko tiroro. Chikara ndiniki. Ndienda na konjera. Nikiongo kolia na gete na makana niwela toikaranie. Nikiongo kolia na gete na makana niwela toikaranie. Mama sharia. Odo wetako kemani wa mwagi kama ugetari watu maini mogore wakari ukimwana wa Facebook live. Musao mama ke Rose. John G wa Bagari ya Beja kijana hodari. Thank you sana Charles Mukundi. Chikara ndiniki. Ndienda na konjera. Nikiongo kolia na gete na makana niwela toikaranie. Nikiongo kolia na gete na makana niwela toikaranie. Toikaranie na Atoende nilio. Ndidia sorongo etereire. Nikiongo kolia gete na makana niwela toikaranie. Nikiongo kolia na gete na makana niwela toikaranie. Wow, mwana wa Facebook live kuna waka moto Amerika Moshoki Gracie Gabriel, thank you sana. Yenyi wote Monica Joroge Dako na Francis Gashira, Susan Mary Nyash, thank you sana. Oliver, thank you. Oliver Nyabra Dako na nawe. Ona kinya wasoro. Gaitoi kwa masalia. Watu nyina tuwa musala na mani. Tutambagia ngirali. Watu nyina tuwa musala na mani. Tutambagia ngirali. Iko na kuhura masiriro kogu. Waigira Facebook live o share post ya muthenya wa omothe, thank you sana. Kobe wanya kahora gaidia ndo nemono wanya kahora. Sami Mwiroi, thank you sana. Aine tunenyo wa nilio. Edidia kwa nyungu ya sareire. Ukiongo kulia na gete na makana niwego tuike wako. Ukiongo kulia na gete na makana niwego tuike wako. Ona kinya musaba. Saita unindo gatige. Ugo tunyina twa musaba na mane twa tudambagia ngirati. Ugo tunyina twa musaba na mane twa tudambagia ngirati we. Olimo. Nai. Ona kinyaga koe. Iteria koge wangu tonga. Anangulisa wango vanama kana mutuli wa mwangi. Anangulisa wango vanama kana mutuli wa mwangi. Okore kwa hiyo hachoi. Ohiyo etagwo Yohane Koru. Kende sirute. Sokia guo. Keja bego ni soka. Ina konora ngai. Nasane maedi. Ulege utiaka muthamaki ni ya mutema. Reri urona ri. Reri urona gukuite ria kuria.
no rigo kaega yuga arehe akohonokia gwa corona akurehe kundu kungi gutabatie nika yoriga mandiko ine matheru muromo iguru ni muceke no gura ndo rautire ukagerera ngai tukagenya ukuguceria dirisa ukajoe ona mundu gakona batiri keto tigeno sidro sana kabisa amen mundu wetagwo ndakuona muno njugu na maruthuri titoaga tuti ndakuona muno wa maito ndakuona MC wa Joy thank you sana dadi nimekuona sana Yengo mnyangana mwinge waberisita ndutaidi anyona ngoreka inaina naninda muona ngagwananga anyona ngoreka inaina naninda muona ngagwananga Kwali muthenya njuma ende siriri yako moikie ende mutware gutugicagi ngamwonania na ciari ende mutware gutugicagi ngamwonania na ciari ngakuve kwa uwe sorry gutugwa kwa mundu kwina mekotere pande iraini andukandange kwina ija kai ngoro ija Ilago muthenya kiumia nyina jesinya kinyire aiga kandaruracio uye kana kuwe mwana aiga kandaruracio uye kana kuwe Joy akuweo aiga kandaruracio uye kana kuwe Joy thank you ndio kuna shilingi grimona na mimi ndio wape bill number ya 437758 na shilingi grimona na mimi ndio wape tope bill number 437758 Yengo mwenye na mwinge aya totora wakijiji totora na bila mwinge ila tena hiki pesa totora na bila mwinge ila tena hiki pesa motorio ukibiriki ya bora sana icho unanekia gai na mwingine wa ndoaria maudhagira kiraikoi na itondo na kionekeirie ina lengo thie gukomba itondo na kionekeirie ina lengo thie gukomba atekera ikoke ndio kali gitekeria thina wari ukunywira kioro eni wajali vitondare kendo tigano mwili wa watatagai aigaga tigai mwili tu kamuthamaki no kanini aya aigaga tigai mwili tu kamuthamaki no kanini teka pieka wetagwo mutambo wa Shora FM ngamo yenu good evening onekana kinya miaka ya gutunda sufai musino ndigwi musino ibura kahi ndio kama kwa jamba nikiauga nasongera ringi ona wiki ino roka we nekana kinya miaka ya musufa uyu mami na isigega tubia uyu mami aya ukikira papa bas dare kendo tigano mwili wa watatagai aigaga tigai mwili tu kamuthamaki no kanini aigaga tigai mwili tu kamuthamaki no kanini na wa Facebook live na waona mko wengi sana nyabe double red maigano no gwa ihodhia wa kibushio jensi iko keyboard akiko sana Chick Justin thank you sana mwana wetagwo Taylor Zirongo thank you sana mwana wa Facebook live Chick Justin God bless you sana mwana wetagwo Shiro thank you sana Fundi Kanyeri kana ile kama no makeria Teresa Wanyo Wainga thank you my boss Grace Gabriel Alex Wajami Pishori thank you sana Gadaruaro thank you sana mwana wetagwo Roy Rinki yori wake Medebeja kijana hodari thank you sana Wagogo Kelvin Isharia Moga thank you sana Deno Babes Princess Favored Mase Mwalala
FM Gamuruthai Kinyaina dakika 33 minutes. Ini nawe mwendo wa lusi Ando makwendete Ogekina njira lusi Menaga makuone Inawe mwendo wa lusi Ando makwendete Ogekina njira lusi Menaga makuone. Mark Adam salimika sana. Oga Ndio wawemba atia kumuradi mo Wawero wambere Magego na maitho maku Inotanja totuko Nangoni waku kenga na taimere arusine Magego na maitho maku Inotanja totuko Nangoni waku kenga na taimere arusine wa masalia Pato wanji tunaangalia sauti Aikono iwa ina vena ndio tuwera mwagige tuwaja Asa asweda kagege huko ya kome siana ikomile teme Alekia kumuona wasansete Ona wainuka Mesilia na iroto cia kunjega itingire kokome Iwalekia kumuona rusi Ona wainuka Magego na maitho Wakiretaga itingire kokome Wagucia kira ikwa humiro kihuri Macho no twite ikanga Woko tokwira ukirutira kwa nyama Kawa kuaga kuria kiria giko kaguo mwana itu Kote kaida india Niyo heire wira mwega Araide muno ni Madam Boss Canteen Twageithika biũ Iwalekia kumuona rusi Ona wainuka Mesilia na iroto ciake njega itingire kokome Iwalekia kumuona rusi Ona wainuka Mesilia na iroto ciake njega itingire kokome Nĩũndũ wĩ hinya kũhonia mũndũ na kũmwĩra atĩ nĩ hamwe na meciria-inĩ tombo Ngoragwo ciũrĩirwo nĩ kĩũndũ na gũtirĩ ũrĩ wakoma thibitarĩ ndagĩtarĩ ndoĩ ndawengia wendo Tusemanagia ngariri matagetono ona maitarĩ ithori tokona ndĩkĩũma Na leoru Katĩra mawimĩte kĩũruta kĩu kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo gwĩka tena nĩguo gĩakĩrĩ wĩyendera maende makwa wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ wakwa igũkũitha rekere ũnyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki airĩtu gaka kamũgĩkũyũ onaga gwakwa Kĩruga ngima Choi wa masalia kwanza ũrahinga maitho wega gwakwa kĩruga ngima Ũrahinga kwanza no wĩrwo nĩ kĩroco-inĩ ũrĩ maka ikinya kũringĩra Nĩ ma Felix Negeruga ngima Majirĩ na gacuka gwakwa Ngai wanga Sidwe Kĩnjĩra njindwo Ndwande nyũkwa Yara mataheaga atumia gũkũ thayũ taũni Twenda imama Ambisha Zari Simona Naivasha Tere Wamboi nimekuona sana Mirika Mashoki thank you sana Sheiks Justin good evening how are you doing Yashoro wara ini ndakuona muno nawe thank you sana Masi Mwaleki Nĩtũcemanagia kanitha kiumia maitũ njĩraga indo njega ciumaga nyenje Boke hingo maitũ nĩndingaga njotaga ngeranga irathimĩraga nĩwendegĩte kũngeithia ngeithi cia kutendereza nja ya kanitha na kũimbĩirie ngĩrega nawe ngĩkengeria maithoria cirika makĩgega Etagwo Kamũthamaki good evening Kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo gwĩka ciana nĩguo gĩakĩrĩ we wĩyendere maende makwa wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ wakwa igũkũitha rekere ũnyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũgĩkũyũ ngonaga gwakwa wĩhota Kĩruga ngima Sinyaruge biũ Yeka na gatuvia maũndũ maya nĩ Ngai wanjĩrĩirie tiga nĩ ngomo marũragia cumbĩ wenda toyo gĩthimi kĩa mũndũ ũmwe ngoma gatuĩkia kaneka Ripote hapo Hau waria karĩ na ndema no Tacokera rĩngĩ hau ndigitaga onakĩ Ng'ang'a wa Wanjirũ maũndũ maya nĩ Ngai wanjĩrĩirie tiga nĩ ngomo marũragia cumbĩ maũndũ toyo gĩthimi kĩa
mondo mwango magatukia kaneka Fote. Igwe haja niko hapa. Masimone Kisara Njali, thank you sana Mang'ombe wa Kakamega, nimekuona sana mwana wa Facebook live. Good evening. Natusamana ya kanaive ni orokiumia Matajira vendolela simagarenga Ukeinga maidanya binga Rotarangera ngaidadimiraga Yeregete Ngeidangeini Zakutendereza Jayakani Nakuimeiri Angega nawe Ngikengeria maidolia sirika makega Kerembe Gethia kia wendo Gwikachana niko giakiri Wewe yenderia maende makwa Uyemwire kienyo kia mwioyo wako Igoko ithare kere unyumbura Nigo ndikago tekioneki Ili tugaka kamugikuyu Onaga kuwa kiruga ngima Theine wa Bible kamugikuyu Onaga kuwa kiruga ngima Theine wa Bible number ya 6932 Besha negotiana anytime Bible number ya 6932 Shirigi grigana limoni ya mirogo etatu Bible number neo Tuma kutuma nikupatie pesa Shirigi grigana limoni ya mirogo etatu Theine wa Bible number ya 6932 Good evening. Kiria wakaishaziro Chanja ya kuona muno tufuata pio Etako kamodamaki Dikeria njimi Goganere rugano Akore andasi alirwo Iria inera naivasa Willie Kane Ikuondasi alirwo Iria inera naivasa Take baba na maito Ateraga siongoyo Ayu sami Asanda njimi Limonese kayo kambaru Ngedoa mwendo wako wa Joy Pass Gashari Gakemani, thank you sana Joy kamodamaki yako na people. You look mwah, so pretty Joy. Oli kana ni ole adwe. Wewe tika kuolia tena. Very much ali mwana wa Facebook live, thank you sana Jerwada, thank you sana. So doctor, no ajiro. No si oreda top yako, dile. Yako leo. Ekuondasi alirwo Iria inera naivasa Abana maito makiona Niwega ni sukuru Narikia sukuru Nagiona wira Nio twendanire Na mwendwa jeti Ayu sami Asada jimi Limulese kayo kambaru Kianyabura Dodoa mwendwa wako wa njini Eke kwele njimi Nendageri ruongero Muthenya mweke hwaini Ndehakwa thome Naivasha Indathecirwo kayo kambaru Dodoa mwendwa wako wa njini Ayu sami Asanda njini Joyce Wajiro Imulese kayo kambaru Ngedoa mwendo wako Joy Roy Ricky, thank you sana mwana wa Mbogo Zule Mpole Benjamin kijana hodari Odi wake meenda Gadhuru Haros, thank you sana Deno Babe, thank you sana Ishara Moga Firstborn Wati Charles Joy Geshia, thank you sana Suza Wahu Usinekera kotene Rere ruoro rutemaga Nidanirwo ni mureithi Amburi na ng'ombe Samuhong Ngewanjetanire Kule mugongo wa maito Magioka ni makinjaya Makindwara thibitari Ayu sami Asanda njimi Nimuthece kayo kama kambaru Dodoa mwendwa wako wa Joy And Kofita, thank you sana Ayu sami Asanda jimi
motheseka yo kamwe kambaru kendo mwendo wakwa joy wa masaria Eli Nanga wajiro Sonia Moirore, thank you sana. They know paybill number ya 727213. Account ni mwende kere to sharo besha we kire na igana 727213. Shiriki giri magana meri. Kuna gereri ono leo. Paybill number ya 727213. Shika kwa. Mwe wanyabura ndirako na muno. Eli Sifuata kabisa. watch. Tuko Facebook live Kabisa. Maisha gokolirikana mwendwa daimo murango inengalira ndagosondereria ngona nigutukira bui wanyune kora ya mwendwa ngogekatia kamathayo mwendo wako tikwenda gwako kamathayo mwendo wako tikwenda gwako. Ariothe mashete posti ya muthenya wao muthenya waona Sarah, God bless you sana. Modo etagwo Jeresu mwaura ndako na muno Clever Nori, thank you sana. Boni nange ige muno makirere mashete posti ya muthenya wao mothe Sazli Plezo, thank you mama. Mano James Robert Mugo hinyu wethe nego muthomara the mashete tasoka na nyumba mwendwa wabisa yaku ikare yaku endanie ndarekearia nayo joragia gogakiari mwendwa utukone muru komathayo mwendo wakwa tikwenda wakwa komathayo mwendo wakwa tikwenda wakwa korode mathagu joe wanyona ndirica-inĩ haya kwahoteka joe tukotike muthenya utuike ukegũhĩmbĩrie mwendwa yanageria kayo komathayo mwendwa wako tikwenda gwakwa komathayo joe wako tikwenda gwakwa. hapo sasa tumengoja ndeciragia ũrĩa tũratũragia mwendwa anunie nĩgatigaguka mwendwa nĩkabanjĩrwo nĩ wahikire mwendwa nĩkabanjĩrwo nĩ wahikire. Ng'ombe wa Kakamega Prison Tours and Travel, thank you sana. Sam Hongo Fast One Wanti Charlie, thank you sana. Faye Majesty, thank you sana. Paul Joseph Sudu, thank you. Vigilance Goben, thank you. mwendwa wanyona ndĩnyitĩte rũthĩa mwendwa wanyona ndĩnyitĩte rũthĩa mwendwa ndĩciragia ũrĩa tũgatũrania mwendwa ndĩciragia ũrĩa tũgatũrania. Wokanaki Chazana wewe Kwa hiyo hawakiraiko they know paybill number ya 819175, paybill number ya 819175. Pesa nakupatia anytime from now. 819175. keno mwendwa ngĩthiĩ ngĩgũtiga iro wa ngoro ina manũkinyaga iro wa ngoro amanũkinyaga ũrĩa nĩwanirio ngĩmwendwa tondũ nĩngũcoka enjekete mũno na ngaiga cori nyingĩ enjekete mũno na ngaiga cori nyingĩ. Waidimu wa Kento nakuona sana Era ekejoka emperia mwendo na ndoka njonore ndakuherera indagasoleria ndakuherera na ndaigasori nyingi niwonirio nge mwendo tondu rimwe ningũcoka enjekete mũno na ngaigasori nyingi enjekete mũno na ngaigasori nyingi. Dainya na dakika 47 mutabano wa Shoro FM Mugambiru Getojo Mashere. Good evening, how are you doing? Mogithi wa Friday Night Express na kamuthamaki gatho cia mwanya muno makiria rĩothe marĩrĩ wa mutambo Facebook live, tuko wengi sana. God bless you sana. Shiringi ngiri magana merĩ ma mĩrongo ĩtandatũ ndigarĩtie ndagĩka 23 minutes kunegererie. Paybill number 437758, paybill number 437758, ndagĩka 23. Cheza Ona beni megodoro me twins Mami dume kwega ere
tana imathi tutwani kunjira tengai nilela tutanai kania na kindu kia kanina ajaragia thiomi itange uone anothi anie kiuyetia nembelele utitia itia nigocokera nongai ni wendo akoroe maitia nigetetera iguru tondu ni ngai oigire wendo ni riathoni. Thank you muno wale maadhira mbele na kushare page inaitwa Joa Masharia. Thank you sana wote wana share. God bless you sana. Tuko 449 shares. God bless you. Jen Karanja, Eliza Githuwa Munyu ngenda kwa na Facebook live and Kofita. Thank you sana. Oletie munja nyure kwenda anjerire otume daimono asire Mani itio nuretaga itio tungoroku tondo nenyiteire wateretere irio muoyo Kabati zake Gemo director Pamina Swajoy, thank you. no ke na inge kirekaniro ati ona ndaonoka ni ugatwika wakwa no tonire tukandikanire igwasibu aniguo angaruruka ona nena wango Eni anie hakuna kubahatisha. naona fine touch opportunity sana Wakuwa tune kabisa. Dennis Moigai akina Linet na Carlo Saimo ni bomo wanyu anjekerire kavyu endiria kanyona nywa kandatha na migwi maitugware icukirwo ta muka waroti aganire ta veturwa gikana Jesu hau hena kijoi Wagare wa mwalimu na waigwa kie hiyo. Salimika salama mama, mimi nakupenda. nikuhinga kuirio na kunywa mai njuri ngai wakwa kiurio ranyarira niki nagando wingai bana nduri wa mumenya korwo ndukukira kayo joy nyendete Wendo ndro wena pia kana. Joy kai we you don't know the asalabasi Ai kwa huko yende kukumenya ngai kere yake areme. nonga mushuka twathi iguru Ngai anie nenjui kuma waciarwo nduri waringo itheru ni mwanake tigani maithe wanyu ni muthomi nake thoguo taguo eriro kionokoine ndae inarunike hapo sana. Ohana Joy wa Masharia anie ndoi theru kwaria ma Shiringi anie kono ujike viva witu nyina wa wairimo na maitu no akene akorwo e maitia nigetetera iguru tondu ni ngai waigire wendo mendangani anie Iretera ikomi kuna gara shiringi girigano le mwana mero gwena. Zaini wa pepe namba ya 696932. Account ni mwede kere tosoro 10 minutes. 696932. nikuhinga kuirio na kunywa mai njuri ngai wakwa kiurio ranyarira niki kiugo kiugaga riotenda na gando ingai ana nduri wa mumenya korwo ndukunyenda okay Nganga wa Zero Peter wa inga, thank you sana. Hai Joy Gatonga, tuko ndani sana. tokigwa maya makwa ningunywa ndawa ya mbia Tokona na igoro. wakwa ingurite vairo ya thitango na ibuku-inire moyo gakorwo tario Igwaya Alex waja mipishoni. salimika Igwa mwawa original kiambo ya kenodia ucio sikironi Kadaire thondekagĩra posta gasalimika sana shoe designer gaithĩka mũno shoe ũcio nĩwe ũthondekagĩra posta ciakwa. I salute you sir, God bless you sana. Shoe designer au muone Facebook wetagwo shoe ni wagakuhingĩra no ũgacirĩrio mbere ya Ngai na Jesu na nyina Maria ni wagakuhingĩra no ũgacirĩrio mbere ya Ngai na Jesu na nyina Maria Karo Jose waikagwatha etagwo mũgithi. ta imagine Joy rĩu harĩa ũgĩthomera thitango yaku Ii nĩ ĩrĩkũ ĩyo njindangĩirwo? Joy wa Masharia nĩ ũratwara nĩ mwathani waregirie mũgongo kĩangirie ni tondũ gĩtiarĩ gĩega nĩgĩakũririe okorwo no wĩtĩkĩre
Geti kwa na ukiambia na kanua kanene msabo imashoro yuga digo kienda ukiwa ndo ukienda kile urageka iwasa kekeita ihari niki aitire mwaki ni ugweteri na kimako na njeka heyo ndo mutetere wake njiranga joke nigunje keario kunwa mbere osionge okenya na madara okendora manyira taingo bere tare mbembe utiondo ni mwaganiro ningi ni muhetsokeri nakora nendoe negwabo gateka oinga iwakora ndeide niende muhetsokeri na moine tabaho baige moine tamingi mingi oinga iwakora ndeide wanumire muno muno ukinyocio kindu nyenda Moses Murege okiumicaine maku gutire andu njokagaira ona thakame-ine yaku gutire andu njokagira gutire undu ni waganirwo ningi nindi mwĩtũkĩri na gĩko nokorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka wĩ Ngai wakwa ndeithia nĩndĩ mwĩhĩtũkĩri mama ekaga ũguo na nĩanyitagwo nĩ roho kaiga Ngai wakwa acoka kũiga teithia back to back ukoneta wandiga baraka ikaguria thina Kondo twendanĩirio Kenya na tũtiganĩro Kenya ningĩ gũkũthira Raya ndengo ndanjaria gĩthũngũ ngumbuka ngoro hanini njari gĩkũyũ nyone ũngĩ inokorwo nĩ ndũĩ nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩmwĩhĩtũ Shiro salimika sana katambe sana Ngai ndeithia ate huyo MC hiyo sauti ni yake ama ni bangi yako na mingi ndĩna ciono nĩ mĩbangi rango mũrĩ kũhingwo kwĩna kĩmĩngĩmĩhingũre Shiko Penetrop tiga kona tũkinyĩte Ngai kawiganire nĩũtigĩte kũngĩ kũingĩ ũgakarikia rũgendo ona Roma mwendo wakwa ndiambirwo na mũthenya ũmwe Mary Chantal Samuchaga thank you okorwo nĩ ndũĩ nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩmwĩtĩkĩrie wĩ nakorwo nĩ ndũĩ nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩmwĩtĩkĩrie Sana Javi thank you sana ni jagethenyo munyigire ndegi muno Blacky Diana Maish hera nikairetu ali jagethu ne dako na honorable Moses Murege ndeithia niĩ ndĩmwĩtĩkĩrie Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩmwĩtĩkĩrie ila mbere yaku mwathani ndeithia niĩ ndĩmwĩtĩkĩrie ila mbere yaku mwathani ndeithia niĩ ndĩmwĩtĩkĩrie ndeithia ndigacoka ndeithia niĩ ndĩmwĩtĩkĩrie na ndũgacoka ndeithia niĩ ndĩmwĩtĩkĩrie Karaja fast one want to Charlie Sibyl Hana Simon Tambla thank you sana Impreza Chops Inua alita yadua monyuge nganga wa Wajiro mabio mugo ukira igua mũrĩo bobo wambo we mwana wala hapo ole Badman sikia hiyo Masala mwana hatime captain niyo tumujeri ndoka ukona nenda kera leo madani arogoswe oyagira Ngai akwigengwa na nduko nyingi asio maira yongoro ndiwe mazure na mobi oyagira Ngai akwigengwa na nduko nyingi asio maira yongoro ndiwe mazure na kera maitokireni asalimike sana salimika sana mutuathi mami witũ enda kĩrĩ matuko athia njĩra inyanya ciothe ikorĩra thĩ mũndũ ũrĩ irundagĩragia mũndũ ũrĩ kĩwagĩ kĩndũ kĩa mũndũ nĩ kĩa mũndũ ona maigo iru mũndũ ũrĩ irundagĩragia mũndũ ũrĩ kĩwagĩ kĩndũ kĩa mũndũ nĩ kĩa mũndũ ona maigo iru wana wa Facebook live na waona sana leo mashete negando dina bana go share Teresa Tarimo thank you sana Mary Chantal Tyson Tours and Travel thank you sana Gideon Roko bona wewe mwana wa Jogoo mwana wa Facebook live Margaret Gaturu isinene
senyina mundo ende tu igana tati hawa kwanga nyondo kanare ndiangilongo anoge mumira osiari ni kimbe kangi kongoma mimito nandare ndiangilongo anoge mumira osiari ni kimbe kyangai kongoma mimito kajoki ana Gana Kenyake morugono Kende kya maito Kende kya maito Ito madani arabasoe Nekia ndoso mokana Dhome tuete mbigiga Ego siara Tikomia mambie Ego atikomba Nekia ndoso mokana Dhome tuete mbigiga Ego siara Tikomia mambie Ego atikomba Tage shoma jirtesia karaoke digaretere kaigire kunagere shiriki grimana na mele mamero gwetato Deni wape bili namba ya 727213 account ni mwode kere chosha robesha wekere ndeka na igire 727213 account ni mwode kere chosha robesha wekere na igana kazana sama Kierota oba Josaya Wama Kogoma Milito na hunyo wake Aisajiro mwetu wako ndani Adoaga mweleka imono Wilson Gesharone dako na Bosco Sounds thank you sana Facebook live wangu mabewaka kamera Peter Geshawajiro thank you sana Rajos Frankie Mwendo hawako tiga wita maidoli Wanangidie ngangu wazibanduku Nadie wega notari na kegio Nikure mwoni gukwira umyo Tondundo na nino ngugerengero Kana ndiite ndige maito kirira Kana ndiite ndige maito kirira Adaye chako Francis Mwaniki urajirago inde mitaba ine salimika sana Francis Mwaniki Chazricha Aimika sana Diana Maish Alex wanya bibi sori Kamina Sumajoi Watekira kurarara koinoge Oina siosya na ikara ikiongoeka Sinjurage mandiwa wadhireku Karingo nidhangaga wagusiariria Nisoka gukanitha kenda sio tuko Okenungaga toyonyuaga garana Okenungaga toyonyuaga garana Yekanaga dhuri Rasheli kama ungaide kama unasara Robert Gako thank you sana God bless you Buki Rice Babaji Sina kubwa Yeninga ibaba kaenda gwekiriatia Tondo mwaka nonginyanga thingitha Maitho makotini arite maithori Kuma siruga kwa karikia huko Atamenyete kujitaka muthamaki Kama ni murwane kaga gukiriro Kama ni murwane kaga gukiriro Hemodo wajira jokere pe bill number 727213 Neda kuongerera shirigi giri dhate Suma shirigi giri magana mere Mwongerera shirigi giri magana mere Mamiro gwete tu Dhaka wadhaka Pe bill number ya 727213 Okera Cheza kucheza Yeninga ibaba kaenda gwekiriatia Tondo mwaka nonginyanga thingitha Maitho makwa matini arite maithori Kuma siruga kwa karikia gukua Atamenyete kujitaka muthamaki Kama ni murwane kaga gukiriro Kama ni murwane kaga gukiriro Niguo gajo Elege Atheka nginya mathiko-ini Ngoma nethira mbere gũtheka rĩrĩa watua gũcino ngĩarorera handũ gwĩna karori bobu Maũndũ nĩ Stalin wa mwaki agĩcino Ngoma agacinwo nĩ mwaki wa Ngai Kwa Ngai kwĩ mwaki aya ũrĩ wanikwo Ndarĩ kuo no ndiaikarire Mwaka mũthiru ndaikirio korokoro Nĩhũgekenirio mbia cia aramu Cia aramu no ũrĩkũitie Nĩwagũra nguo gekagĩre rĩngai Kana mahoya maku Ngai akĩmaigue Ũtũrĩ ũthekagĩrĩrwo nĩ tũturu Ũtũrĩ ũthekagĩrĩrwo nĩ tũturu Ng'ang'a Kĩmani geithĩka mũno Bena Maici geithĩka mũno Paula
salimika ni Paula. Semeni Paula. Kana ifu kwini. Paula. Ndio aigego. Paula. Nena di bakawa ya. Sasa Paula waika. Akireke yarajua. Gai. Paula jua kiasi bio. Sokora Junior Mjanja gaide kama na Pamina Suwajo Himaina, thank you sana. Give number ya kama Dhamaki, we return the 100. Keshokie guo kwa yana namba yako. Samuel Ngagari. Chazi Richard, thank you sana. Mwale yule mjipana gaide kama namba yako dele kwe. Namba yako ni 0717 183 183 345 0717 183 345 Katambe sana. Waja Dudu Simukajana gaide kama no. Mary Chantal Poli Nigo, thank you sana. Nimekuwa na ng'ombe wa Kakamega. Adia and Kofita Mono. Bone Maxi babake boys. Leo ina kaempesa. Leo Ongekora ndara kongeroke ndara kongeroke itara baba ni kuguma waya ngoto ingino ni baba wainaina wabidiko Wandiga salimika sana Wandiga naonge zile sinta wanyumono Wandiga tola magana Getete ni otoria kana no otoria Inyakamuna ni toigwithaniye Ike maidona kavele Bonge la show just fatila shara, thank you sana. Shiro DJ Cracks Mose MC na wakaisaziro. Ninakuona baba. Mosi asunguru Mkiakae mwaliganeyo Ni mosi asunguru Mkiakae mwaliganeyo Selenye watamele Maria Yakei mwaligani Dua wajalo mama wajiro Nakuru Karaoke Gerard, thank you sana. Pere Mariamu Eso ni maindi ya raba Ondo ndia otie guruka Bandile batili yaku Rashari Kaba wanegava mami witu Shariana Peter Maina GK Gerard Subukia Wamso MC wakagondo-ine onake mitambo-ine Joy. Hivi kama Wamso Jesi Waithera Ndagitari Kendo Asami Imusuri Wekatea Wiurage Uirwo Kolonero Acha hizo. Paybill number ya 819175. Paybill number ya 819175. Kinyari mwendo wako Na sukuru ne walikire hari mama Ogethie kori njimurata no kirikia Ari urera nikiwetereire Ari sweetie Ari muthoni Ari sweetie Ari muthoni Rune wa Mose MCA. Eda kuona besa anytime Sikiliza Anabo Paybill number ya 437758. Jokera rege. Paybill number 437758. Account ni mwada kere toshara besha wekira na higana anytime 437758. Mama kiwinya kwa heri mbae Wetine sameo jigana nieta meaka Okena kabiro kenja katasi maiga mami Mama kiwinya Kenjera sere Mama kiwinya Kenjera sere Miaka ya kunea Ega tuikaranie Miaka ya kunea Ega tuikaranie nae Nanga wapati exindi kagumo-ine thĩinĩ maroiga matingĩ koma Joy. Matikageri gukoma. Mũgakoma itarĩ kũu kwaria ma. Nĩmo kuga no mũthuri kũu. Nĩguo kuga no uga kũu. I am the seer. Eva ya mira. Nyaka kwa waku ndokete kũria wĩra Oende ndarĩkia gĩani ya bongo Okenya
Nakuteithie guikaraga nduka-inĩ mami, nokihenereria ngomage gwaku, nokihenereria ngomage gwaku, nĩgũgũteithagie kuoya stoko, nĩgũgũteithagie kuoya stoko ya wendo. Onago Enbechaga bokia. Thank you muno arĩa marashare page ya Sora ya Joy wa Macharia. Thank you sana ndio wao share post ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tuko live page ya Joy wa Macharia. Thank you sana. mĩaka yaku naya gwakaria mohore maitũ, ona gũtikawe nĩũngũrĩire ngari, ciana ciaku cimamagare cikaiga atĩa mami, gũthiĩ na magũrũ gũthiĩ mbaĩbuti, gũthiĩ na magũrũ thiĩ mbaĩbuti, ngĩhũraga nũgũ ciũri ũina mahiga, ngĩhũraga nũgũ ũina mahiga kinya. Thank you Wanjiko usiosha vyombo karigani. Boni Maxi babake boy, thank you. Rĩu nĩndathiĩ gĩthiethe makanika, Wanangu garaji ciaku kana kĩhinge ciothe, mũthami mũgĩ ikagia maitho na kabere mami, penzi na penzi si my lover, penzi na penzi si my lover, Sistine Calicos, it's one madam, Sistine Calicos, it's one madam forever. ate sisi one madam forever. Gethongo kianyitikiaga. Au ule ne 16 ndo. No raigua. Kani yetu tuane Chronicles. Fukuria pipe. Getoka kena ndewenya kaura salimika sana. Endo wanga hivyo mwana ne baba Belina getoka salimika sana. Boro mwalimu akurera timu ya volleyball kule Penzi na Sati. penzi si my lover, penzi na penzi si my lover, Sistine Calicos, it's one madam, Sistine Calicos. Ate no. Au ndo kuhijia. Tabiatige. Asa mwana sisi ni Calicos. Tabeto icio riu kama. Yo ona ngegweta thutha ni Chronicles. Ifukuria pipe. Mutiriwa sisi ni Calicos. We. Akina nani? Betty, thank you sana. Aya, betie thĩinĩ. Kagĩithĩke. Bits Betty, Lawrence Idorojaga, Lucy Jimmy, thank you sana someone nani 16 Calico. Nĩmegũtwĩra harerwo ndũ tondũ niĩ ona ndiramenya nĩ ndũ. Baigwa 16 Calico. Calico nĩ ndũ na Gĩkũyũ. 16 Calicos. Benson Baraba. Gĩthomo. Wapi tende? Soka tundukuma Oye maondo Papa mode Nema hetanu Ida Ngombe moendo Doka jonane Nemba igwagoni Ikwera soli Ida Ngombe moendo Doka jivia Nemba igwagoni Ikwera soli I miss you Sweetie, honey, sweetie, sing I miss you, sweetie, honey, sweetie. Betty, ndĩrakuona mũno ũrĩa ũkũrĩa mbama na timu yaku harĩa Nameless. Kennedy Maina wa Nyaga wito. Salimika sana bro. Ogeithia msomwendwa. Wa Nyaga. Kabisa. Mauti atomusie tutiaraga tondo nawe wanaithiria ringi mathano mari kĩondo kĩmwe matiaraga gũconorania ringi mathano mari kĩondo kĩmwe matiaraga gũkomorania. I miss you, Paula, sweetie, Paula, Joy, sweetie. I miss you, sweetie, honey, Paula, sweetie. Mwiletu weta wa Paula le. Mwiletu kwa nyema. Eta wa Paula, yes. Asa ni Paula, mwiletu. Debo ya tawa mwiletu eta kwa Roman Willis. Yate Roman Willis. Mwesi ya nwara ndani. Nene asa ni ya korea na kwanza ni ya the karodi. Kaya mae ni haiku. Mwenye jazile niko mwura kutua wapau. Kennedy Scott, thank you sana.
mahitio twa mucie tutiagaga tonawe wanaitiria ngedinge mathano mari kĩondo kĩmwe matiagaga gũkomorania ngedinge mathano mari kĩondo kĩmwe matiagaga gũkomorania tupatie beat tũthiĩ magia dinge mathano mari kĩondo kĩmwe matiagaga gũkomorania Achai mukuru ite dinge mathano mari kĩondo kĩmwe matiagaga gũkomorania Noto haina kĩmbũri I miss you sweetie kĩmbũri no Oye sweetie Hallelujah Oye I miss you sweetie honey Oye sweetie Oye Ngai wama timu yone ya kama dhamaki ni mwanangeithia mwana huko Facebook live. Timu yone ya Joshua kama dhamaki, salimikeni sana. wasalimike sana Eni Akina Sir James Wakimorori Sir James Yologo Wakimorori hao ni uko tetie kwa sara na hao asa na kodia ndio ni kimogo arenda tuire twelio ko igwo muno yo Nitoi ona maminio ne mamugithi ndoragia roharo ndaitu ndamwite mengeri ndoragia na maikioha gikeno gia kumugonga maithori na ma ikiwene timandathi utotie gutotie ikiwene timandathi utotie gutotie aigwa we Kare ni ndero asa kare wo ntwa kugweta we Asa uenenie Muthamaki ararega kwaria niki Uenenie ine kamutugo mugongo wemenyeririe kurumaruma gairetu ona nduri thoni ndore mbuleki cia ciugo cia urathoni muhiki wene ti mandathi utotie gutotie muhiki wene ti mandathi utotie gutotia mugongo Sawa Wangare wa mwalimu ngaithika muno mwana wa Facebook live. Thank you sana, God bless you sana nyinyi wote. Wende hoyagira uria woka nake akari yo mbere yakwa Etagwo Joshua kama dhamaki. Thank you sana. ikirongi mwaka wonetie andu gicanjama unywite njohi ukahana ta wagoroka wahorio ni muiretu mukarateka Ngai muhiki wene ti Mandathi utotia gutotia Uriki wene ti mandathi utotia gutotia kirugi mwaka wonetie andu gicanjama unywite njohi ukahana ta wagoroka wahorirwo ni njohi uria we macaria Ngai watha muhiki wene ti mandathi utotia gutotia muhiki wene ti mandathi utotia gutotia Wacha joy heite ke waikirie ngirigwo Kogwa mere taiku Na nĩ no kũthitanga ũndũ hige ko rĩrĩ wa mũnyĩ nduthia guthaka na andu othe ndwamenya nĩ thomeire kũwandatĩki Katamenya nĩ ũrimũ wakwa Gaciragia nĩ wa Gĩthũrai Kamwaina na Njeri wa Gĩthũrai wa Uzi Njeri wa Uzi nĩwe ũtarĩ itherũ ũrorega kũrĩa cũrũ ine kamutugo mwanake wemenyeririe kurumaruma gairetu ona nduri thoni nduri mburekiria ciugo cia urathoni muhiki wene ti mandathi utotie gutotia muhiki wene ti mandathi utotie gutotia iwe maici ũrĩ hau njo twetereire ndio ndĩ mwandatĩta ti mandathi we Pato Waktek, thank you sana. Uliza kama dhamaki hea hiyo imepotea. Uliza tena. I swear. Kimani, thank you sana. Nitoka idene and more nitoka ide kama na mtoto wa keyboard nganga wa Jiro Magi koi fresh. Thank you sana. Carlo Dennis. Thank you sana ndo okore mtaba ine Benson Maroga mayanga iwana. Joy, please make sure iverone ya kwa Monica Dengwa. Idene mtoto wa keyboard. tondu ni guthiuragie ciko mundirithia kireke ngumyoro no thi ndiri mwene ona ndamwaria kuona riu ndamituire maithori magikeno na maithori makia mothe moimaga maitho Keradia. endie mbura
na rumerio wa warusi undumenya ni ngari etare injiri ona bondiere thaka itago sikire mbu irorigirwo muke ni nirera torero kurikana kurene Shiriki Girimana Mera Mamerongo ya itatone mongerero huwa 727213 account ni mwandikire twashara besha wekire ni igana ya benyanire mu watani rwari ndini wa paybill number ya 727213 hira mumo wa rukia 0795 kaliya na 410 Shiriki Girimana Mera Mamerongo itato paybill number ya 727213 anongo yana igi orore tuma gutuma 727213 Julius MP inanonda kwiranga guthekio tikwendo niriveka giti mumbiani ngai yathi tumaga muthuria ke mwana wake mutheni ingiri cia gora thai yenda kuma thutha ngigwitaga maito nyambura indie uranjikia rithoko na tandombetwo na ndoro ni undu wa thina thina nitothiwa kugira na riuo gacoka gukiura ndiururuka buru niona maica mathabu kanjiira tuthie ni mwetwa Facebook live Faith Kale, thank you sana. Kumbe ilikuwa iwake hivi, imewaka vibaya sana. Mary Machani ya modo wetagwo Mwagi Isa Omrada. Pole Jose Bone Maxi Omrada, thank you sana. salimika sana Yvonne Wanjiko, thank you sana. Faith Kale, thank you sana. Boy Lucky Bone Maxi babake boys. Peter Geshowa Wajiro, thank you sana. Samuel Moirole inaweza baba neterago thaka wa mundurume ukoragwo ri cirigio yenda kunanio ndari na thiomi ciothe cia thino ugambire thiũrũthie kanitha-inĩ wenda muiki mwega racia ngiri magana ona woka gwa coro wenda njoĩ macaria racia ngiri magana ndagaceio milioni no harĩ na mbũri Daruga itheka muno wekere ili mwana wa Murang'a, thank you sana. Hi Joy, ini magena sana Gaitheri Ambitious, thank you sana. kwene sikomunikire tinewe omenyaga ruo rwake nĩ ndacoka kwĩ maitũ ũndũ ũcio ndakandiga nginya ingĩtuĩka ndie maitũ nowe kĩboko tondũ wenda kandiga ona ingĩtuĩka kĩonje maitũ nowe kĩboko tondũ ũcio ndakandiga ona ingĩtuĩka kĩonje Yani Wanjiko ya Sunset Jackie kupenda mamake Monica Dego GRB promoter, thank you sana. Ole Badman Ben Rea Jaune dakuwa na mwana makeria Mudhava wa keyboard iko moto sana. Sam Young Samtech salimika sana. Dakuwa na Samtech ego kakore yathi munane tura neto muno we GRB, thank you sana. Asansete maito atikowa Asansete ajimufa akaire tumami hapo ekandondoli kero matawa ilimu awangu takuete tawajiko Egia Sansete okeo karadhigida DJ nokeo karadhigida Tadi bulu ndo ikere tuonana enoke ganithia oka wani yangu ana aiga nene na mundu wetagwo gya Sansete sokera rege na ugeke wa macaria wega akaire tumami ekandondoli kero matawa ilimu awangu takuete tawajiko gya Sansete nokeo kirathigida DJ nokeo kirathigida tadi bulu ndogere tuonana enokegatithia hauona kĩndiũri ndoero onokorwo nĩ ndĩrũrĩrĩ ndirwo ruraria nĩwatema andũ wetagwo kĩmũndũ kĩu gĩtagwo Tony Yangi nĩ mbeca itũ mũno ĩkĩmũndũ wa ũguo aracagũrire kĩmama no nĩ ũthayo wa gwetha indo nĩ ithayo Tony nĩko nĩ gathayo fulani tondire tũkũrĩ karerwo nĩ kana nĩ kana mũno Ngai na kĩmũndũ kau gatikinyĩtie nginya gĩbandi gĩbandĩ gĩako gĩtakĩrĩ kĩrauma na kĩana wĩitini kena getere Tony Yangi karahũrĩtwo gĩthũra
gacoka gakanyitwo na kĩmama kĩnene ũguo. Karero hii ni child abuse. Kamenya kũrĩ ũkũnyitwo nĩ mamu wanyu nĩ aragwetha. Hau ũngĩte handũ ndainaga ndirari gũtũni keha. Aronyita maiki ndungu. Kai, no amenya live by the way. Toniuma. Nĩkauga live. Nĩ sorry. Nĩ sorry. Toni tinie. Tũkuwa horo wa mũgongo. Nĩ Tinie nĩngwendete na ngoro yakwa. Toni nĩnderorio nĩ tũhikania. Kana mũtũũre gimana no tũrakũra. Reke tũke mũciĩ witũ kaira twage hinya. Reke tũke mũciĩ witũ kaira twage hinya. Reke ngũre gĩtanda one gĩa gũkomera. Reke ngũre ũrĩrĩ nĩguo tũhikanie. Ni reke ngũre gĩtanda one gĩa gũkomera. Reke ngũre ũrĩrĩ nĩguo tũhikanie. Ati Tony ni nani by the way? Ndio nashinda. Kai, kwani anaimpaka? Mimi sijaisikia mtu anaitwa Tony yangu. Nilikuwa ni kapu kami. Ama ni yule anaimba worship. Kale Tony K. Coming anakuja juu wapi? Wakomaga mwenye ndire rĩcerete gwakwa ona iyo ndire aga nĩ kũigua njiganĩire kana nĩrĩtego na korwo twĩna thĩna ngĩrirĩria mũno ũgatũrania nawe ngĩrirĩria mũno ũgatũrania nawe reke ngũre gĩtanda one gĩa gũkomera reke ngũre ũrĩrĩ nĩguo tũhikanie reke ngũre gĩtanda one gĩa gũkomera reke ngũre ũrĩrĩ nĩguo tũhikanie. Hoka Sorry Sky Jenga. Shera tata. Nakandana na gapi. Esboni yake huu. Na waona sana makazi ni wangu wote mkooni. Moyo wendo ngĩngĩkana nake tondũ wendo gũtirĩ andũ tangĩingĩra kana nĩ kwa mũtheni kana nĩ gwa gĩtonga tondũ wendo ũyũ witũ nĩ ũrĩa wa thakame tondũ wendo ũyũ witũ nĩ ũrĩa wa thakame reke ngũre gĩtanda gĩtanda gĩa gũkomera reke ngũre ũrĩrĩ nĩguo tũhikanie ni reke ngũre gĩtanda one gĩa gũkomera reke ngũre ũrĩrĩ nĩguo tũhikanie. Zairo wangenda salimika sana na nimekuona Saimo HPL. Salimika sana dadi. Salimika Saimo. Betiga hivi kama no. Nikakena mũno rĩrĩa tũkahikania ngamenya kamũthamaki nĩndaiga maica mangĩ karanga tũgĩe twana ndani na mami tũremire wao nĩ matũciarire tũremire wao nĩ matũciarire reke ngũre gĩtanda nĩgĩa gũkomera reke ngũre ũrĩrĩ nĩguo tũhikanie reke ngũre gĩtanda tuone gĩa gũkomera reke ngũre ũrĩrĩ nĩguo tũhikanie. Johnny Jogona nĩguo tũhikanie. Johnny Jogona ndigarĩtie ndagĩka 35 ngĩrongerekereria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ 35 good minutes na thĩinĩ wa ndagĩka icio 35 no wĩhote na ciringi 140 paybill number 696932 njokerere rĩngĩ paybill number nĩ 696932 account nĩ mũrĩtwo cora mbeca wĩkĩre nĩ igana kũnengereria ciringi 140 696932 Joy kĩriko gĩa tene kĩarĩ kĩega to nginya ũngĩaguire gĩtanda. Arabu no menya itanda ciarĩ cia mũgucũki. Ona mwahĩtania no mwatũkanaga. Ciarĩ atĩ nĩ 6x6. Nakuru kwetu NK. Gĩtanda kĩna roundabout. Mbura tiga kũnyita guoko ndare gwaku ndagũmara wega nĩ ndirona ona cingo ana gũkorwo ikara na mamuruki Erometine yake nyumbana ndũrĩ nduthi abana mĩbara wege no ndĩgana nduthi kĩndũ itendaga na igaro na mũka wa mũndũ ndanaonoka gĩkuo kiugo mũka wa mũndũ amocoka mũndũ nĩguo mwarĩaga mũndũ ũthiĩ no tukuona kabagu amocoka tondũ nĩguo mwarĩaga mũndũ wamũikie nendene ndigacaga rĩngĩ Wamasharia Enima. Wako sirari Kĩnyata kũrĩ jitwa rĩ ndogo na joy aikaraga gĩthũra igũrũ rĩa bote rĩmwe na rĩmwe nĩ ndũmũrĩhagĩra nyũmba
ira ndithama na rimwe mbeca cikaga akasuna kona nyumba gari ya nyumba endo itendaga na igoro na muka wa mundu ndanahonoka gikukiugo muka wa mundu emucoka tondo niguo moriaga mundu amuyikitene tene ndigari igwa mucoka tondo niguo moriaga mundu amuyikitene tene ndigari. Morini Grace Kariuki, thank you sana Pwani Media. Sana nimekuona sana Gladys G mwana wa Facebook live Nakuru kwetu. Gerard Morio modo etagwo moro wage tawo limika sana tejoe tika hiku sidwe aikaraga githura iguru ya Spotify arora tumaisa toke nyumba twalio twega ithia rina sponsor ya muigaga wega bakahawa KDF kumbaruya one atumitwo mwisoni mwena wa Isiolo kindu itendaga na iguru na muka wa mumangai ndanahonoka gikukiugo muka wa mundu ndiwa mucoka tondo rigwo moriaga mundu ngukikona kama kekere njira-ini wa mundu satondo niguo moriaga mundu wa muyikitene tene ndikarara ringi Shiko bana tuamsalimika sana mwabithi wa Friday Night Express dage kaneni ni mwana masigarete gunagira shiringi ngiri magana mere mathate kukuheaga ngiri magana mere thaici wongerera thate iguru cioka 230,000 Kenya shillings paybill number 7213 account ni mure twacora mbeca wikira ni igana njokera rege paybill number na ndagika ni 7213 no gwe tu peke yake account ni mure twacora mbeca wikira ni igana 7213 yake saive maisha mwanake ukinyuaga cuba no ndeto ciako onoke uma kanyama no ndeto ciako mwanake ukinyuaga cuba no ndeto ciako onoke uma kanyama no ndeto ciako uranjamberia ki uranjamberia ki we na tiga jema uranjamberia ki mani uranjamberia ki we mwendwa na tiga jehova waziri wawe ane muratia cia John Dimathio mono na mundu etagwo Kiarutara Gale Daniels okero kajambio kaiga tendire ngari kandure makwera na mawe ueliti okero kajambio kaiga tendire ngari nandire nakwera na mawe ueliti urajamberia ki urajamberia ki mwana tiwe mwanani urajamberia ki urajamberia ki mwenda na tiwe mwanani tiwe Jehova wakagumu uliokagumu-ini shania watu wote paybill number ya 7213 ndikaritia dakika 7213 wega murata uiyane ukai yatumanite mwendwa iraigaga nouke terehete mwendwa iraigaga tonana uyuke twaranirie ngoro yakwa ehorere uyuke twaranirie ngoro yakwa ehorere Thairo wang'enda salimika sana Thairo wang'enda getata bazu ini umuthi niguo mwendwa ndethekia ni unyenda nitondu waindaire irota turi nawe uimbeirie na moko maku meri ugiuke twaranirie ngoro yakwa ehorere ugiuke twaranirie ngoro yakwa ehorere eta kira meta wegeshati ngiye mwakateni ndirahota murata ukorora na maitho ndurihunda kuona ndatereria kuinaina ndathigina njegeke kinya kirato thiini ngiuke twaranirie ngoro yakwa ehorere ngiuke twaranirie ngoro yakwa ehorere Alex Wajami Bishori waina baba iyo siwathagare chapa jithi wasaidia kabisa muthi niguo mwendwa ndethekia ni unyenda nitondu waindaire kirota turi nawe tinawe uimbeirie amoko maku meri ugiuke twaranirie ngoro yakwa ehorere ugiuke twaranirie ngoro yakwa ehorere
murata murata gukorana na maitho tondu riu ndakuona ndajeria kuinaina ndigina njegeke nginya kiratu yuke twaranirie ngoro yakwa yore yuke twaranirie ngoro yakwa yore rĩngĩ nina ndugo igĩrĩ itakonete kana mũthenya tukei tonete mbica yaku njiguaga ng'arĩte thakame mwĩrĩ wothe gĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere gĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere. Magikanimo salimika sana Magikanimo digaletia dakika 28 peke yake dakika 28 tuko tukirekerete barra ya muthenya wa umuthi 28 minutes ni orumo no nyiroke na mbeca ici itagukunegerera ciringi 840 paybill number ya 696932 paybill number ya 696932 dakika ni 27 digaletia nyiroke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere gĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere gĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere. Seitheka muno Kate Liz nĩ ndakuona muno makĩria Kate Liz rĩ nĩwe ũnyendereria macuĩrĩ marĩa njĩkĩraga ma ngũbia maya mego ũkĩnengere kĩmwe ndĩnyue mũtumia ĩkĩrĩte mũbuto kiugo rĩagĩre ta kothi Kate Liz wĩre kĩrĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ ng'enda thĩngĩ kĩruma. Thank you for that. Watowatereirie no menyati iding'oing'we tũraga na mũbira na ndĩrĩ yaingĩria ngorwo nĩmwe kĩheo kĩa mũnene kĩa mwene ũrajambia ũyũ athũkĩria rĩtwa nĩguo meno ikamũthamaki kaigano kaigoma ũrajambia ũyũ athũkĩria rĩtwa nĩguo meno ikamũthamaki kaigano kaigoma. Edwa sete soto cheza kucheza kunegereria bia tukiinukaga dakika 26 shiringi 260 tusitikae gukura shiringi 260 thĩinĩ wa paybill number ya 437758 wĩyoragia ũgakĩarĩ ũhindũro methĩnjwo ageni moka mendire ngũkũ Shoma igũranye njĩra nĩyo kũgwa ũkĩone kĩũrũrio imatinoru iria noru igoragĩro gĩathĩ nduthi ciaku inyaga itigu wakarĩa kwĩrĩa getha ngemi ũrajambia ũi ũrathũkĩria rĩtwa nĩguo meno ikamũthamaki kaigano kaigoma ũrajambia ũi ũrathũkĩria rĩtwa nĩguo meno kiramo mũthamaki kaigano kaigoma akorwo ndaraga gĩkatwagaku kuma mũthĩ tumia ndaragenja wĩraga ndũtorĩa iwana ndeithia teithia andũ anyu niende na andũ aitũ au nĩ kahutia gokera rĩngĩ mũndũ ũrenda gũtemwo kuma mũthĩ tumia ndaragenja inie wĩraga ndũtorĩa iwana ndeithia teithia andũ anyu niende na andũ aitũ no citũ cirũĩ mwanake na gũtirĩ ũthĩire tiga kĩaga Nairobi ĩno twokire gũcaria aremwo nĩ ndo tiga njukũ ũranjambia ũrathũkĩria rĩtwa nĩguo meno mũthamaki ngurugano Ngai woma ũranjambia ũrathũkĩria rĩtwa nĩguo meno ikamũthamaki ngurugano Ngai woma Kariũki gũtinda werũ kwerirwo nĩ kũmenya mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrari ti mũrongi mũkaikanie ũrĩ Nairobi ũkwenda ndereba ngũrũ mbĩa iyo yahetia mũkwaka welenganangũ ĩno thoko nĩ andũ erĩ nĩ ya mwendia na mũgũri ũikari gĩtina nĩ wenda mwerĩaga kĩ sanũrekano sanũrwo gathako rũithio rĩa kerĩ omenyenĩrĩro twaraga mũthambĩri Nairobi ĩno nĩkĩo waragore nyingĩ magũrĩ-inĩ na gũtirĩ ũrĩa nangĩ nĩ ũngĩno wĩra wakwa kĩrimo wa kĩrimũ gĩkĩrimagia na mũgĩ inake kĩrimũ kĩa wega mũgĩ agagĩkĩra Digaletia dakika 23 ndarongerekerete barra ya muthenya wa mũthenya wa paybill number ya 437758
43 paybill number ya 437758 shilingi ngiri magana merĩ ma mĩrongo ĩtandatũ. Kiuma gwitũ kĩrũtara ndigaga ngũkora rata kimene kĩmenya mũrata no Ngai wakwa na ciringi iria thũkũmaga andũ aya tũthe kamarĩ maria kabuti njoke gwitũ kajamĩanga Samhong oi kwendo nĩ gũkwendwo no nĩ wendo third party hapo I love you ciaku cia maheni iria ciathira wendo thie Nairobi tũkire gwetha hapo nomenye Nairobi nĩ twaraga mũthambĩri Nairobi ĩno nĩ kĩawara ngore nyingĩ mahũrio-inĩ Awetiri oreragia na ukeno Eya wakwa Wesana urekani Wetiri magia na moge Atame Akekeri mokeoera moge Agekega Wetiri atia kama ukapo Ukwikengeta gekiregia itumbo Wonduri ni gũturania maũndũ Moto Gũtumia ni gũtumĩria maũndũ Ciaku nĩ irigĩte Ũgũgano twehererie njono ici Dakika 22 sigareta dakika 22 thĩinĩ wa paybill number ya 727213 tuma kutuma 727213 ciringi ngiri magana merĩ ma mĩrongo ĩtatũ 727213 igota gĩconokera mbuĩ ciaku agĩconokera na moko ka mũtuna ateire mũciĩ waku thĩinĩ itũra warĩkwe ĩtire ndagagũciara gĩthuri kĩhũngũio yaregire nyũmba na rika rĩake gĩkware athuri a rika rĩaku kabũgũgi nĩthingira magĩtara njiarwa ciao nawe ũrĩa barabara kĩrimũtha ĩang'omi gĩtanjo kĩgũtha magaturu na manda kagĩra mũkingo na nĩũkũona kazana gĩkũyũ-inĩ ũthuri ndwathiaga ũguo amau no nginya ũngĩruta thĩko ũhona tabatha guoyo kume onokorwo rĩ mĩgwĩta njege ũtahĩkia ũtarĩte ciana iria wanathũkia irogũthũra ũtahĩkia ũtarĩte ciana iria wanathũkia irogũthũra Kememia Kawangare Friday Anthony Jones, thank you sana. Dakika 21 thĩinĩ wa paybill number ya 696932 dakika nĩ 21 ciringi ngiri igana rĩmwe na mĩrongo ĩna 696932 dakika nĩ 21 wale wa maitũ tiga gwĩtigĩra wamona ahu tũkinyĩte twĩrerete na thĩra kuma tũthutũkania ya kũrĩa na ikũmbĩ noguo ngĩano kũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũrĩa twatũirio nĩ ngogoyo ya igwai ĩreragĩra rũkũ-inĩ meka ya kũigana ingĩra kũririra na thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogo aka nĩ gakuoya twarecana thĩna no menye mũinĩre waku ndũrĩ andũ erĩ nĩ kagũrũ korĩo tũirimũthire no tukũtamunĩko mwengũ na ritũ ciarigicanĩirio mbũri nginya ndarũgama na mbura yure ĩmũire makinya barĩa mũkagĩũka mĩnĩ mũrinde mũtu nathĩa njenga maitũ athire taikio na kĩono tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩrutire ũngĩriko oromanda tũrũmbũyagia tũraga kwangatha ndũkorwo nungaga rũrĩ Kenya-inĩ baba kundĩtĩigĩre gambaga tanduthi barĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũra mũthuri ũcio arĩ ngandũ thakame ya ndũrũ inene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjamai baba kĩrũga mũthuri ũtharĩa kĩũrago irogacirwo baba kĩo njera mĩaka ĩtandatũ tũgĩtigwo nĩ maine na mwarĩ wa maitũ matigirwo gĩcagi kĩa ndũrĩka cia munĩko kũrĩa ũmbe wa rũme wakĩgĩrĩire igeca kampĩini ya ũru wa baba ekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩanyuaga kani makĩakana njera baba witũ ahũrwo atwarire thibitarĩ yake kũigwo ĩkiugo-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ ho ona ndarekirwo rĩkie kĩo kĩrĩoirwo tondũ rũthuko rũnungaga rũrĩ Kenya-inĩ baba kundĩtio higĩra gambaga tanduthi aitanĩirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũra mũthuri ũcio arĩ ngati thakame rĩa ndũrũ inene na mbĩtĩka
rigisa jama baba kiuga muthuri othe akiuraho siro baba kio jera miaka itandatu ugitigario waine namo arisi mwendo wathire uge keniga kiona na ndu matekundiriga otoeroke asikakana rukiro ingine mbura matucia Nairobi konorire tigukura ni ndoyani nene marumaga makaua na nikembukira nake mundu enda mukagira muwikiri kwi nyina na ithe arisi oi mwendo arisi mwendo ii ni uraigua mwendo arisi kana urenda nduririo gitango Kazana, napenda sana mimi. Joy mundu enda mukagire kwi nyina na ithe wira kamuthamaki uguo Ndakagiandå ndagatuthinie atä baba wanyuä igiraga magatandu mothie iketia tatu yo wetandungirwo nä aruma maitwo mwitangui ndeane kwande kårarande tandaiga agåthiä tuko gågä kä njä wendo nä må rimå må ru na ndå rä na wandanyia gä cagi kä andå ndina mwihoko nongona wakwa ngĩthiĩ gũkua thĩna ndakĩondo arĩci oi mwendo arĩci mwendo ii nĩ ũraigua mwendo arĩci ona ũrenda ndũrĩrio gĩtĩ mũnĩkiraga ngakĩrurumũkwo enda ũrio nĩciaria kuoni njũkĩte tuonane ngiuge wongu nene ingĩrwo ta mũici kana ta mũrogi wendo nĩ thĩna irega na mbugi ona kũrĩ watina twendanire irega na mbugi ona kũrĩ watina twendanire Margarita wambe ciandithĩka niĩ ndarutirwo kĩara-inĩ kĩa ngũkũ iroya weani okaga ngĩhitha rĩrĩa mbuyĩirwo ũkire ona ihenya ũgĩkũraneni ũgĩkĩmĩria ĩmwe nokĩrĩra ukimera nayo matigakũragĩra kĩndũ waku ukimera nayo matigakũragĩra kĩndũ waku ithe nĩndigana ndũnjeterere ihomakĩonero yu ongekĩona rũa na nĩkĩthĩ na njũkĩ marũngo ikũrĩ ũrenda ndege na kũrĩ ũrarĩrio na irio cianda igũtirĩ ũtendaga no ningĩ kĩrĩa kĩana thĩna mũnyaka igũtirĩ tendaga ĩno ningĩ kĩrĩa kĩoma thĩna mũnyaka njĩkĩte nĩ cirakĩnyonia atĩ ndũnyendaga nĩ niĩ ndakũringĩrĩria oenda ngĩturagia mbaru ngĩturĩria mũndũ ũrĩ na thakame terĩa ndĩ nayo imbaĩmbaĩani kũnjambũrina rũa thina wega imbaĩmbaĩani kũnjambũrina rũa thina wega nĩ mũru ũyũ Kazana Kirotara Ndigaletera gika 15 tureka muthamaki mitabone ya Shoro FM gamwiru thini wa pebili namba ya 819175 ino gwire neje wogarania nayo pebili namba ya 819175 shiringi ngiri magana meri akaunti murekera itoshoro mbeca wikira ni igana pebili namba ya 819175 all the best indira tuma dungu muthaini mega ngwetagira muno muthapaya imunigani akwa unda museke yawikirie ja twigwa coro ndacinĩ na kweri wendo nĩ umaga kũraihu nĩwe nyina wa ciana ciakwa na kweri wendo nĩ umaga kũraihu nĩwe nyina wa ciana ciakwa ndakena nĩwetĩkĩra Joy wendo umaga kũraihu okuma gũkũ kwahoteka kwa hinya wake ai mwĩrambia kũhe mbeca kamwembere akuoete mũtumia ikendi ĩyo yarũmĩrĩire ngĩũkaga coro nĩ biacara ciakwa ũkaga kũmiti Joy wa Macharia ĩkona rĩngĩ wĩ maitho marendana na kweri wendo nĩ umaga kũraihu gĩthirĩ u nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kweri wendo nĩ umaga kũraihu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa tuĩka nĩ wathomeire mũno mbere arata akwa tĩnĩkirwo wega nĩkũnyĩrĩria ũkĩhe namba ya thimũ ndakũĩ
wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe nyina wa ciana ciakwa kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe nyina wa Monica say ay ne waka no si waruma ay kai ndio walio ngo ongerikia leo mtora lauga kemandia watoraga na tokiuma tamathani na meo ino sito aune osianyire kagera tokinuka toraga nugo na maiga wanake oyuwe wage kabuini gakuega ndoke ni uriwe wagotia na makio torire nyukwa ngakora kiora kinene kia murio murarire mutane tanyama hau hena mundu urahutio au agweta mwathani na meo ndirarĩtie ndagĩka 12 kũrĩa thaka bio mũno makĩria baby number ya 727213 ndagĩka na 12 cheza kucheza 727213 wenji ndirwenjaga mundu nginya mbutu ũrĩaga nyamere athirĩrĩ kĩnandu na maheni mwanacere nĩ marĩa mesama no akwĩre ndegwase kwikũgeithia no kame mwanake ũyũ we agĩkabu-inĩ gĩaku wega ndoke nĩ ũthire rũĩ wagwatia thamaki twarire nyũkwa mũrekore kĩũra kĩnene kĩa mũrio mũrarĩre mũtarĩte nyama ũrarĩ ũguo tu waka say ona gĩũka tũkeria magũrũ hĩtũke nĩ kũigwo tũgatigwo tambũa ciakaigwo na maheni manaciarĩ nĩ marĩa mesama no akwĩra tũgoce kwikũgeithia no kame ona kĩoyũwe twarage kabu-inĩ gĩaku wega ndoke nĩ ũthire rũĩ wagwatia thamaki tũrĩre nyũkwa mũrokore kĩũra kĩnene kĩa mũrirũ mũrarĩre mũtarĩte nyama bati mundu ole yona raiga nĩ gĩa kũu endete ndemethio kemena na kĩarutara zimenyesha kama murata rũtiguanagĩrwo ayũriũngũ ũigĩũgagia mwene igĩkakũrathia atĩa tondũ wanyingĩrwo ũkũrũ nini na watuĩkaciagago ngoro-inĩ moto sana Sabina leo no nginya taikaranie na gũka ũmenye wĩna cira mũritũ ingĩra maitũ igũrũ rĩa wendo waku ũngĩmũneo ũngĩũndononie mwoko wake mbũgĩre Majoi ndĩrokuo atĩrĩre ngirĩthi nĩ wendo waku ma ũngĩmwethera kĩngĩ ta gĩkĩ thaa ithano ndagĩka 50 mũtambo-inĩ wa Coro FM rũrũdigarĩtie ndagĩka 10 na no kisi ũrĩ wahe aoraganga akiri na mwĩrĩ wakwa iye nginya watũma njigue ndeithirĩro rĩa thĩ anda gwĩciria ngahana kũhũrwo cũkũ ya thitima Sabina leo no nginya tũikaranie na gũka ũmenye wĩna cira mũritũ ingĩra maitũ igũrũ rĩa wendo waku ũngĩmũneo ũngĩũndononie mwĩhoko wake mũrũmu Sabina leo no nginya tũikaranie na gũka ũmenye wĩna cira mũritũ ingĩra maitũ igũrũ rĩa wendo waku ũngĩmũneo ũngĩũndononie mwĩhoko wake mũrũmu ndagĩka nĩ kenda ndigarĩtie ndagĩka nĩ kenda thĩinĩ wa paybill number ya 437758 thĩinĩ wa paybill number ya 437758 nake mũnyonyi nĩakinya nĩakwaria gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno na njoĩ nĩ wageithio na ngeithi cia mwathani nĩ wageithio na njoĩ nĩ wageithio wagũkunda nĩakunde ũtakundaga nĩarugĩrwo gatubio takundaga wagũkunda nĩakunde ũtakundaga nĩarugĩrwo gatubio takundaga tũmonie biririda ũcio Joy
firirita firirita Tomonie firirita tomonia firirita firirita tomonia firirita firirita omeje firirita ya choiri ndio kagoroka ya koryo na kuingira puma ndio sio waro Aganine mwagaithio ndi mwagaithio aganine mwagaithio ndi mwagaithio Nesikudia diki nesikudia diki ina power nesikudia diki ina power Nesikudia diki nesikudia diki ina power nesikudia diki Tia dakika inyanya mutabari wa Shoro FM kama ilitsa kwa jamaa masotona kama zamaki. Tunamalizia thank you sana dakika kwa dakika na dakika nini mwana sigareta cheza kucheza. Mugunda ine kamao Tantaranta. Ina nyoni siarera ine Tantaranta. Konore irande kalera Seririkana mwendo wako Ika mugunda ine kamao Ina nyoni siarera ine Konore irande kalera Seririkana mwendo wako Thaka thini wa paybill number ya 727213 account ni mwandikire twa Shoro Besha wekire na igana paybill number ya 727213 digarite dakika mugwanja. Good morning, good evening. Imondo wako ataririkana Kuleria nene ajuleire Tenahe anyuro gitoine Waire kisimiongoena Imondo wako ataririkana Kuleria nene ajuleire Tenahe anyuro gitoine Waire kisimiongoena Maitodoge onke wone muigi Ule wiguwaga watumire Ciana ciakwa itune njere Ule watumire mbuto wea Ithe ni muigi muthako Ithe ni muigi kirorero Muiki okona ndamukorire mbembe muranga ya miao Eura ngikora ndorete Iana ta nyamu iogoreirwo ni itarara Ule iria rendingirite githie kuria Ende yakoigua ngaria wera-inĩ ndametirie te ora maici Iko sabe cienge cirenyua kamwe kameo Tiara we joi hau ya Geria kunyonga uguo kunyonga. ukemeria rurimi Atare hena robo tuina goko national anthem nayo inagwo na benga. Ndiu kana mururwa mundu murefi. Chari moya. Enda uthakire tutira ugo tuthakite. oi gai Agia tugithaka twambiririe. ambiriria Emma. Pargo. Ore benga. Emma mwendo ni ndaiga juke na tuko. Lengwa manyage sweetie mengo mbete. Emma. Fungua murago. awalo koikora koigana bo Emma mwendo ni ndaiga juke na tuko. Lengwa manyage sweetie mengo mbete. Nimekuja. ikonyege Mwendo ni ndaiga juke na tuko. Lengwa manyage sweetie mengo mbete. Nyumbezalani. Emma. Ando ne monu mwendo agoema Yumira mwea Yendo kokaore waya yukira Sina yukira magoro mwendo agoema Yumira mwea Yendo kokaore Nimekuja Jokira ziamera Sina Karideji Agarayo Ajera dunya kamwe Uyere runara Nyumbira tena Nasuka siteji Nida kora figa eti Asera tonyo kamwe Nyweza ginya makope gai kwaja kegi nirasaba gai Kwanza yuide keiro alafu kula koneka atiro neka Alafu nwamenya we mule Uru ubate kuga Sina sinda mimi washo koko iratiriri none mabora niyo raki hivyo ni mabora Fungua murango
Ohitio gambira hakuja twi muhore. Soga koria uma. Saitan. Okeria kana ni modagaile. Nigeza mene atema mimi angunya. Sina sida. Ala kama una sida ukona taska sida. Wali kwa nini? Okeria kana ni modagaile. Nigeza mene atema mimi angunya. Sina sida. Mimi sina sida. Oh, maya yumana figa Ali abora. Tuyo na. Ndaro inareke. Asa. Ndaro mara kwama. Oi. Yumio tere. Ni ndogo gayore. Jogire gayore. Oh, maya ni manga. Na niyo ni kore mebora. Gayore tikwe. Oya ni atia. Sina sida. Doka newe ni oyone. Atere ngode. Ni atige tiga uga todo wa ukrewa kwa. Okeria kama madeka ile. Ige gamenye. Atere dini akinya. Sina sida. Ahora kwa sebete ya kinya maide. Koya ni uzoe. Vita tira gagira turekia muta kino gitagwa mugithi wa Ride Night Express tuko na kamuthama-ki magaithio ni hana wangu imuno no gwe niguo twarekia tabarira ya muthenya wa umuthi nyambe heane mbeca ici nigetha turikiririe thiini wa paybill number ya 727213 account ni mwikira ritwa coro mbeca wekira ni igana 0795 ukarina 410 na wetagwo Hiram Mugo wa Rukia thiini wa paybill number ya 696932 account ni mwikira ritwa coro mbeca wekira ni igana mundu wetagwo Jora Mwagi 0712 ukarina 311 thiini wa paybill number ya 19175 account ni mwikira ritwa coro mbeca wekira ni igana na gukunagera shiringi ngiri magana mere 0790 ukarigana 069 na wetagwo Nicholas wa Maina wa Boy. Congratulations the guy view yenyewe sina sinda Oziva moto aikia shiringi aikia shiringi no moto sisi wale mazala uno sopia 0784 ukarigana 762. Congratulations, God bless you son. Kamuthama-ki Vitabu na kuna leto ina na tuma shiringi. Vitabu thank you. Roe kwa keiroka. Ne akinya sina sida. Una sinda? Oi. Kendo bila shiringi. Mimi sina sinda. Kwetiria namba na hinya. Gacokie guoko. Soke ikia mundu ngira gukinyira mundu etao Kamuthama-ki na mundu ngira gwikira kindu kinini kana mundu agikwenda gukuria kuria uraikia kindu uraina mugithi ni tondu oma we ni wina mugithi na togo wika no kenda gu support thiini wa wini waku no twerire ati ni ukureya kindu gitagwo nyimbo ciaku Niguo. Carry on. Riu mundu nginyenda. Kwiriria microphone ndungina guo othe soke wambie kurihiria microphone yau. Zina zida. Una sinda. Riu ri jito Kamuthama-ki amwire ndi mwanake. Guciarwo na kurerwo rekariti. Ndretwo muranga muciĩ ni matu-ini. Riu nyinaga handu hetagwo base ya andu wa gatatu haria V-Sport opposite. Saturday ciothe na Sunday ngoragwo handu hetagwo Fine Touch Garage kwa director hetagwo Kremo tumwendete muno na mundu ungienda kuni support na njira imwe kana iria ingi namba yakwa ni ino 0717 07 huko imendeke 0717 183 183 345 345 wa 0717 183 345. Wow. Ndakena muno Joy ndu wa kuhe kanya gaka ni ndakena muno tondu ti andu ingi monaga kanya ta gaka so Ngai akurathime muno. Amen. Undu ucio ni kwenda kugeithia mundu etwo wa Mubi Dallas na mundu etwo Gathire na ngeithie mamu wao wa Gathire Kangango. Undu ucio mafansi a Kamuthama-ki mambiriirio ni Gathire Boni Maxi na timu yothe no ndimo kumugweta maritwa si kinothia GW Ngiri inyuothe manone muno kumeka ati kumukinyiria kumagweta maritwa othe na baba Njoroge na Maitu Njoki muri wa Maitu wa Maitha mena wa Mbui nijo ni mathikiriirie na ona aria ta ingire mu ni kugweta othe
Ngai amarathime muno ni kunyitirira. Wow. YouTube jitagwa Joshua Kamuthamaki. Joshua Kamuthamaki. YouTube no you subscribe. No share. Facebook ni Joshua Kamuthamaki. Niguo. Na leo ku niko. Na wina Kamuthamaki official. Na dina Kamuthamaki official group yako no you like. Na urocio ge nigwera kumenyithia mafansi yako dina karibu gumurehera. Wow, uri ngo goda kuria nikio turikuwa gori muguo. Ni ndukaje inoreje. Wa tutide ugwate tukurumirire tugasubscribe rutha ici nda subscribe na ginya nduru na rwimbo eno kuina cia kiaru tarakazana kazana baithu turehere nyimbo ti rwimbo. Joy ni gugu turehera. Yes. Yes. Na Ngai amurathime muno fans makwa hari othe mwaruma. Kuma riu tiko kiinuka. Ndina kimwaria jaria. Mwaria jaria moya mogo. Abai munyite ma mwarugamia mukiuga ni mwina mo. Marwa makiria. Makobiji. Riu ni nani njeta mugogo kia ngirithi. Mrefu moja mwanyi na kaini kana hathiri. Jabada thime no rimo thomithitio ni mwarimu wa irimo. Gothoma na mwiritu etagwo irimo kana ira nekeni mutukanyiro rimo no kiongo no rimo. Kurathimo ni uraihu. Gucekeha ni kiundu. Kwaria muno neta kuhingicika. Gwito ni hari handu hetagwo kagumo-ini kundu gutari ngumo. Maitu ni ngirithi baba ciarire na akieherera. Na koguo nderetwo ni ngirithi nikio ndita kia ngirithi. Na ngoiga ni kia Ngai tondu kireretwo ni Jehova. Gukinya ha Joy ni kiroto ndari nakio tene muno. Mana ndio na kondu uyu kihanika. Tondu in fact ona mucie gwitu mathina maria hitukiire na ndigakinyanira ha ni Jehova. Nderaga mami ni ngaingira media-ini akanjuria ugerereku. Tondu agithomire university. No thomire university. No ndathomire ya itagwo ulimwengu ya kuhacukiria wona ukaiganira wona waga ri. Waikara taria matari. Ndutaga wira wa MC. Thekagia andu thoni-ini kanitha-ini mathiko-ini mungijita mwina kieha muno ni ndimurutaga kieha. Na mugakinjikia kindu no ko ni irio ngaria. Na ndikirehagia in fact ungijita MC kanitha-ini ndirehagia. Ni muhothi mujokagiria. Na kanitha ndi muhothi muno by the way. Nigetha na ndetwo kagicokerio guoko. He uhoro wa mwiri ni kuiguite mukiaria uhoro wa miri. Ndina atumia 5. Ari akaha gwitu muci mami akiri ku. Mutumia brother ciakwa 2 na wakwa umwe no engoro. Ciana ni 3 no ci mithari ngoka mwene ko konekete getonyo kavi. Kuria ni ndiaga handu hathondeke mwiri kathondeka kiria. Ndugira ni express joka ni cio nderaga. Nene mandiko manyu mageria ati ndukanorage kiumbe kia Ngai. Koguo ni ndingiuraga joka, ndawa cia joka ndimeragia. Ciumbe cio jiga cie save nigetha na ndathie iguru ngetetera nacio. Matuire ne ndiraingira express tondu tutikagia na mwiri. Mandiko magai manyu mageria thiini wa munyonyi kenda. Nake wa gukunda nere kwa kunde. Utakundaga ri. Ndagethero gatubia. Na kangikia gethero tumai. Koguo ndi muhonoku. Ngoro Joy igera kanua. Express ginya ona ndingiraga nda in fact Joy ndithiaga nda Joy. Ndio ni ha ciendanire na yura ino. He ndari na pesa nyingi muno ikiura ciere 200. Ndari mitie kibarua ngithima nio itene gutiari M-Pesa kana kiria. Riu ndathire ngienjera handu. Gacupa kau kande yathire kwenjera thangari gwitu igathece kiuma nacio. Yetagwo bariti cio no ukanetwo atungana. Mutumia wakwa wa mbere ni mami ngogeithia. Okay. Ndimwendete muno ni kunjiara na kwiyumiriria urimu wakwa kuma ndi munini. Thukuru ndari na thina muingi muno wa guthoma. Tondu ndahurao ni kwaria Gikuyu, tha ici njaragiria rimu Gikuyu makandiha. I love that. Macoka makahura ni kunegena ihinda ri muthikiririe nginegena na njikio kindu ngiinuka. Ni ndo wakunegena tu. Githungu ni njui kwaria no ndaga kwaria tondu na maiya citu. Gwakora muthungu kiugo O1 ni kiugo gitu one. Kiugo ta keri magita tik. Ni citumaiya. Gwakora kiugo anyone ri nikio metaga in one. No na kiugo make nikio make kwao. Kiugo maigateri nikio meta minigate. Na giki mama kiugo ambiriria magita burera. Nitumamenyete koguo ndiaragia githungu na tigo gitigira ni kumenya ni citu. Yes, undu ucio ngikwenda gutangatha ri ni ndiri no ndungi.
namba ciakwa cia thimu no ndikiheana na ndigaikirio ciringi ta Joshua mari ndaikirio nginya ngima nĩ igũkanga namba yakwa ya thimũ nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩenda thiĩ ũthoni-inĩ wake macai-inĩ make nĩ 0702 600 110 0702 600 110 YouTube nĩ ndĩ ũngĩenda ũrimũ wakwa nĩ mũingĩ kũu thĩiniĩ ona no ũkore keho njaragia waku njewe wa macaria marwĩmbo rũrũ rwaku aina rwa mbere ndakwendeire hau ndaigua ingĩhĩtũka nawe wĩtagwo atĩa YouTube gĩtagwo mũgongo kĩa ngirithi kana mũgongo kĩa ngirithi hana andũ mawĩtaga ngirithi kĩa ngirithi mũgongo kĩa ngirithi no nĩ ngirithi no nĩ ngirithi MC no nĩ ngirithi rwĩmbo rũrũ waina rwa mbere rũrũ rwa mũndũrũme kĩaya rĩ nĩ ndarwendete mũno no ngĩcoka ngĩona karĩ niĩ ndĩratemwo nĩ mũtumia wakwa ũgetigana naruo koguo no ũkore rĩrĩ kakiribu njugĩte atĩrĩrĩ mwathani nĩndoka mbere yaku tondũ no wethaga no wawĩkĩrĩte jeans ndakerenio cio njata yo mũthĩ ndĩrakwebea wakanyambweterera mbeca nĩ niĩ nĩ kĩa ngirithi nĩ gũkora kaumo-inĩ massive nĩ kĩa ngirithi wawĩkĩrĩte jeans ndĩna jini kamaka nĩwe ihoya rĩa hacũra no nĩ agĩtrendi mũno wathani nĩndoka igũrũ rĩaku ihoya rĩakwa wiki ĩno rĩtihana rĩa wiki nĩotige wathani nĩndoka mbere yaku ihoya rĩakwa rĩtihana rĩa wiki ĩyo ĩngĩkaiba ndĩrakũhoya ũhutie mũtumia wakwa ndakaigua rwĩmbo rũrũ rwa mũndũrũme kĩa nĩ tondũ ndihana mũndũrũme kĩa hana mũndũrũme ũhana mũndai na thangari ngai ucoke uhutie mũini ũyũ ũngĩ ũrainira rwĩmbo wa OCS Ngai watha atehera OCS ũcio nĩ tondũ ngũkorwo na security ya mbeca na ya mũcinga hũri makantara macima raikanikacabĩkana to nĩko kau nĩ kĩa ngirithi na tũngĩ tũingĩ ũngĩkorwo hau hena kandũ ĩigĩte thĩna wa Januari ngoiga mwathani ndoka mbere yaku no ũkore kau hau ndoka mbere yaku nĩ tondũ wa thĩna wa Januari ndahoya ngamwĩra nginya atumia mahũro matirathiĩ kwao in fact ũngĩona mũtumia akĩũra rĩ akoragwo ahetwo mbia cia gĩkundi njoi gũtirĩ mũtumia arĩgũrũkagia atahetwo gĩkundi mũtumia ũtarĩ na kĩndũ mũringaga gwĩta bebi reke kona cia rĩu marĩkĩ ũranjũria maidia ma rĩngĩ ndikwĩraga no ngĩraga ndiaragia atia ũkũtharĩkĩrĩria reke mũhĩngĩcane na mũkaguo ena mbia ta rĩu njoi ũtangĩkũgũthwo kindĩrie we ona ũtagũthĩtwo ũrakĩmũrĩria hanene nĩguo tuona mutumia na haha atumia maigue na thuri munyite wega muno mutumia hindi arahoya mbia cia gikundi akoinagira tũrĩmbo twega we no njata yakwa baby rũbaru rwakwa sweet tũrĩmbo twa gũkũnania atĩ ũiguaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa ũkũhutia ndia tũrĩmbo ta tũu reke akorwo na mbia hĩndĩ ĩno rĩu aheo gĩkundi arĩkia gũkũinĩra gĩkũhoya mbia hau nĩ gakwĩra maidia na ndĩna gĩkundi kĩa matano ndiĩ kana nĩ ũkũndeithia nacio akũhutia kĩreru nawe mũthuri ũkagamba nĩ gũkũnengera reke akorwo nĩ aheo mbeca icio ũcoke ũke ũiguaga kwĩra mũndũrũme nĩ mbeca kigethori kĩmene ũgacoka ũkona akũrorete agetua nĩ kũhata arahata agakuogokerera ũkaigua ũnguaga atĩa wetako baka ngui ũnyue ngogoyo ũgacoka ũkona rwĩmbo rũngĩ mainaga mũno akũrora wega kũigĩra cai ũkamwĩra atĩrĩrĩ na cai ũyũ ndũrĩ cukari hĩndĩ ĩyo ndarĩ na mbia ũiguaga kwĩra no ngũmerie baka puchuci ũthiũga atumia nĩguo makorwo mahana baithe hĩndĩ ĩyo wamũhutia anyita gĩkundo agaikara ũũ ngũtha rĩngĩ na ngũtha hutia tu anini ũguo gĩkundo kĩu gĩkorwo na mbeca gĩkundo kĩna mbeca nocio ciko ndarekagia ona ũngĩmũringa rũĩ rwa mbere akĩra hau nĩ ũragũtha ngũtha rĩngĩ magũthoko wĩ mũndũrũme na tondũ ũkĩrĩ mũndũrũme rĩ ũkamũgambia rĩa kerĩ ngũtha rĩu anyitĩte gĩkundo nĩreketie ayo weciria atĩrĩrĩ gĩkundo gĩkĩ nĩ kahiũ wagucia gĩkundo gĩkĩ wanyita rĩ hau nĩguo ũiguaga kwĩra njũraga ũndĩe rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ kwaria manjoi wa macaria ũreringithia rũhĩ rwa mbere ũkeringithia rwa kerĩ na ringithia rwa gatatũ ũcoke uge ũragwo ũrĩo na atumia mbeca ciao nĩ cikorwo ci ciao ene tarĩu ona tiga nĩwe ũkũhe thĩ ĩyo nĩ ngũkena mũno ti aingĩ matambũrũkagia atumia angĩkorwo na mbia iga this is my money no cia mũthuri rĩ nĩ mbeca citũ mũtumia nĩ ũmũhikagia mũthenya ũyũ ũgatuĩka gwake nginya nyũkwa gacaina tainũka reke nyinũke wega na ngeithie mafansi yakwa othe atimu yakwa ya Mugongo MC Facebook ndĩtaga MC Mugongo YouTube nĩ Mugongo kĩa ngirithi subscribe na like tũgacemania nawe mũthenya wa Saturday na Sunday harĩ ha Cremo Director Kabati Garage tũgĩkũinĩra na ngĩkwarĩria nĩ ndaraga mĩciĩ na mũno mũno atumia arĩa marora
mbere ya murite kwanyu mugerere kuri ndi mwire thiri ya muciini iriku. Thank you very much. Wa mwamu. Athirire ndainuka muthikiriria rucio ngoka thaa 8. Niki? Bate. Najo ni ndiretha wira. Onokono wakunegera tunegera na haho kanjikia meriri. Fata nĩ ngagano ndĩ mĩtambo-inĩ. Wewe kwanyu gĩcagi. Ni ura cia taru ndapũrĩtwo atĩa. Kainuka. Ndĩrona tũire tukuothe no thime. Ndingĩenda kũigua kiuga nĩ ũgũthiĩ